riu ndä imagine gatiriri taru turokeirwo ithuĩ amemerekia kwakwa kurokwo ruciini sasa riu gwakwĩra nĩ kwega nĩ mũrĩ taũni nĩ mũrĩ thitima cia nja gwitũ nĩ ũrona ũrĩa thĩna makĩamba makore hau mangĩkorwo ndĩna marũa ta 2,500 nĩ makũririkana rĩhĩte rũni tiga rũni gwitũ macoke rĩu mathiĩ handũ njigaga mbeca karimũ-inĩ ngũciakwa mangĩinũka na kĩndũ ciringi 67 tondũ we nawe mũthuri ko ũrarutĩte ndũratirie we nĩ ũrahonokia mbeca niĩ ndĩrananga we rĩrĩa twerĩga nawe warĩ na 5,000 mũhuko no kiuga icio nĩ iria citaumaga mũhuko mũtumia ũrĩa heaga inya ndakĩgĩrire nĩ mũracokanirwo we wakĩnjĩte nĩ mwatigana watware ngũ gwĩkaga actually ndĩraga gũtwarana mũtaratara mũnene ciarĩ inyai gwĩtigarĩte ĩno rĩu mũtumia nĩ ũkĩonanĩra ndĩ Nairobi ĩno ndagĩthũkũma nĩ mũracokanirwo gũkũ ũhenagio kahenia tũcokanĩtwo ciana cio ihana atĩa ciana ndimenyaga niĩ nĩ ti ciakwa rĩu ndo nginya rĩu rĩ nĩ arĩ kawĩra igĩte ka matunda nĩ ndĩmũcapotaga rĩngĩ ndũngĩonanĩra rĩu rĩ ikũnia rĩa macungwa no nginya tũkũmũmenya aca nĩ wahana haha karĩ ibangi umaga ũtaraka rũkĩtirio cia gũtũma watũma rĩ mama gĩkĩoya thimũ acoke akore he said you had sent some money no njũria atĩrĩrĩ ta rĩu niĩ kũrĩa gwitũ thigari cikorwo ciothe cikĩũkire rĩigue makorobia igũrũ rĩrĩa mangĩtuthĩtwo rĩu ũkorwo ũrĩithĩtie thenge nyingĩ gũkĩra nginya andũ akorwo kũrangĩra thenge ũmenye rĩu ingĩra harĩa DCI ciohetwo hau nja na mbũkũ na tũtari ĩkĩ kũrĩa twaninire mbũkũ tũtirĩ rĩu twĩna mbata rĩu ũngĩrĩ na nyamũ ici mwĩkĩraga mũgĩkoma citokini ũtirĩ na mavuta pums kaĩ Ngai nake takĩrĩ itherũ kwa mũndũ mũrokũrutwo milioni 13 mũndũ wa icio nĩ pocket change nĩ tũngire atĩrĩrĩ ngũria mũtongoria ta wa gavana wa Kiambu ararama totonga mbeca cigana nĩ heagwo ta rĩu kũrogota on source revenue ĩkoragwo ĩrĩ 2.5 billion per year yebataga kuongererwo cia thirikari nene mbeca ta cigana ta birioni between 7 and 9 billion atĩrĩrĩ mũthuri ũrakĩrama ta birioni 10 na icio nĩrĩa tũramenya iria documented gathuri ũkwenda kũnjĩra atĩ pio milioni 12 nĩ kĩndũ nĩkĩo Inooro shesheni hakuhĩ nawe.